Mwihoko wa arimi a matinga matiganite ma macani kwigwatira bonathi ya iguru ni urakorirwo githinekanio thutha wa matinga matiganite kurekereria bonathi yao. Areho na githii kiriku Muhiano arimi itinga ria Gitugi Uthaya kaunti ya Nyeri marani na mwihoko wa kwamukira bonathi ya iguru mwaka wa gatatu kirumaniririo, no mwihoko uyu urathinekana kuona mwaka uyu bonathi iraikurukire na ciringi 4 kuma 57 nginyagia 53. Uguo ri angiko ni twetekeria kuhenio ri rita riri ria mbeca tutihenio maheni macio makiciragia ati nimo makona mo mega very sweet ri ithu to manina umuthi twariro plate ino ri niwe gutuma wone faida thiini wa majani maku riu no hathara tuonete tucoketie mbeca citu na thutha handu ha kuongerereka. Urugamiriri wa itinga riri ukiuga ihinda-ini ria mwaka umwe ni rirathire hathara ya ciringi milioni 153 kumana na ngucanio ya uthimi wa cai, hathara iria icoketio kuri murimi na uguo macungiririo bonathi iracoka thi. Hathara ya gute cai hindi andu marukirie mathanduku ma stabilize machine magicoka magikira miringa na miringa iyo ni yateaga cai uigana milioni 1 o muthenya. Koguo ni twateire mbeca nyingi muno tondu kwari ihinda ria mieri 5 na hathara iyo ni yatucokia thutha ciringi 9 hari o kilo, ciringi 9 na mang'otore hari. Arimi makiuga o kiria marenda ni ciringi makiria ma 60 hari o kilo ya macani, guku urugamiri wa bodi ya KTDA ukiuga thoko ya macani muthemba wa orthodox kugwa ni uracungiririe marihi macio gucoka thi. Twambililia 60 plus riu ne -4 thaici mbeca ciriko ne mekire mbeca akaunti-ini cia arimi na riu ngicoka kuigua ati ni 53 ri ona ni ndiramakire muno ni uhoro ucio tondu ha ni haronania hari kiiho maratumbikira na matirenda kutuhe uhoro uria wi waho. Koguo ri turi arakaru kama wakulima tondu turaga cai-ini turwaragira kuo tu nyitagirwo ni mathina maingi kuo tugacoka tukaga mbeca citu ni tunengerwo. Itinga riria ni undu wa uhoro wa orthodox tungiuga mwaka uria gwithia bonus no itinga ria Gitugi tondu riraumia ciringi 57 nirio riambitie Kenya ng'ima ni undu wa mwaka uyu uria kuragire na msukosuko ya thogora wa orthodox na kwaga thoko ya orthodox ni iragwithirie na ciringi 4 riroka ciringi 53. Arugamiriri a matinga makiuga ni marikitie kugathika kihonia ya gutura niguo gwithema na hathara ya muthemba uyu gucokereria undu uria ugacungiririe mwaka ukite arimi makegwatira bonathi ya iguru. No ithuĩ twina witikio ati ni turathia cai mwega na ni turageria kwendia na ni turera andu, koguo na inyuĩ muthie na mbere na gutua cai mwega tukithie na mbere tukigeragia thutha-ini wa uhoro gwiciria tukona mumera mwega. Ni miario inyititwo mbaru igana kwa igana ni madirector a urugamiriri wa bodi ya Gitugi matongoretie ni mwandiki wa itinga wa Patrick Ngunjiri uria ugite rukoretwo ruri rugendo rurito rwa kurutithia mawatho meru ma cai wira niguo gutigirira mbeca makiria ni ciakinyira arimi. Kwira twethete Iran hari Gitugi peke yake yatureheire milioni 800. Thoko yo ni hike na nigeretie kuhingurwo. Oro ni twite deputy president na twite ginya president yetu na State House na akiuga ni ararora uhoro ucio. Yo determinant iria nene muno ya biacara ino through macani quality. Kogo itinga ria iria-ini arimi a iria-ini thengio muno na muthi na mbere na gutua macani quality na ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũmanĩnjĩra kũmũthĩra macani wega na gũthiĩ na mbere na kũmwethera thoko gũtigĩrĩra mbeca ici nĩ ciathiĩ o mwaka ciongererekete. Ngiri Fortran TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo.